Omothe ni muthi wa mwanya muno kanitha-ini uyu wa AIC Osen theini wa gicigo kia ubunge kia Baringo ya Rugongo. Kurumirira mihang'o iria irathii na mbere riko-ini riri, waya gwiciria hihi kuri na iruga ria mwanya. No ningi ni iruga ririku riri riracamukirio mai iruri cia hinga o ithano. Omothe ni muthi wa mwanya kuri muthuri uyu wa miaka 94. Uria unanagio neige ta Dr. Kahawa Itora inirere kuona thutha wa gubatithio. Nieko heo ritwa rieru riage Kristiano. Kumana na heho nenere kuretu okuo, Dr. Kahawa dagifatithirio na mai mahehu na haha kihonia kia naihenya kiuma ogutheru kia rita giri idhano shia mai mehangwere yoire ihidare ya madhameri. Na muthia ihinda rĩa kinya naguo mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie wakuhĩrĩria gũtigĩrĩra nĩ wekĩra wĩira abotheceni ngainetab jova kwanda jova werit hau na hau Dr. Kahawa egĩra na rĩtwa rĩerũ rĩa Gĩkristiano na kuma ũmũthĩ arĩtagwo William Chesang. Lilian Ruto ni mwari wa Chesang na dagehithire gikeno giake thutha wa gukinyanira kwa igongo na ria muthenya wa umuthi. Nilikuwa nimeingoja hii siku kwa muda sana. Kwa hamu. Imekuwa muda. Mzee amesema anataka ubatizo kwa sababu alikuwa ameokoka lakini alikuwa hajabatizwa. Tungeairisha alafu siku yake ifike kabla hajabatizwa. So tulikuwa tunaogopa tupebe lawama. Thutha wa igongo na riri Chesang ni acokire arĩanĩra giathĩ hamwe na etĩkia angĩ kanitha-inĩ ũyũ kũrĩa ataarĩirie atĩ gĩkeno gĩake rĩu nĩ kĩhingĩte. Nĩnasikia mũcuri sana leo. Nĩnagakwo tũtikĩrĩrĩria ũlimwengu-inĩ na tuba. Tuaga leo. Nangia maji. Hiyo nagotia. Chesang akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ kwa ihinda ona gũtuĩka kũrũmĩrĩra mĩaka yake ndakoretwo akĩhota gwĩkinyia kanitha-inĩ mahinda kwa mahinda. Huyu mzee ni mshirika wa kanisa la Osen ambaye ni kanisa letu la Town Church, lakini kuna siku moja aliamua kuokoka hapa kwa kanisa, na baada ya kuokoka tukamwombea. Alafu akawa anakuja saa zingine anashindwa kwa sababu ya use. Kuringana na wĩtĩkio wa Kristiano, gũbatithio kuonanagia ũnyitanĩri wa etĩkia thĩinĩ wa gũkuona kũriũka gwa Kristo, ũndũ ũrĩa rĩu Chesang arakenera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrwa.